Ikinya rĩa thirikari kugeria kurigicura kihĩngĩca kĩrĩa kĩyũmbĩte mũtino-inĩ wa mwaki wa thukuru wa Hillside ũrĩa woragire arutwo 21 no ũratumũra ciũria igũrũ rĩgiĩ namba ya arutwo arĩa morire na arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ. Ona gũtuĩka thirikari nĩ yugĩte nĩ ĩrĩkĩtie kũmenya kũrĩa arutwo othe marĩ. You know, we are the team which was tracing right from the scene there, especially our Red Cross team, the national government team, especially the chiefs were with that Red Cross team. And we have been able to account for everybody. All the parents have been reached, and now we are okay as far as the missing, those who are missing are concerned. So we can be able to account for everybody and be assured that everybody has been traced as of today. Thirikari kũhetũkĩra komishina wa ihinda wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Pius Mũrũgũ ĩkĩrĩte mũkonde arutwo 21 nĩo marakuire. Mũrũgũ augĩte nĩmambĩkĩte mĩhang'o ya gũtigĩrĩra arĩa marakuire nĩmahurũkio gũkũ, akĩĩranĩra thirikari nĩ kũrũgamĩrĩra ngarama ya mathiko. The government will take care of all the expenses incurred, medical expenses and also all the burial expenses. Today we were dealing with all the aspects of the management of the crisis which befell us. Oho akiuga uthuthuria Baranginyo nĩ ũgũtabanio nĩguo gũtigĩrĩra kĩhumo kĩa mwaki ũcio nĩ kĩamenyeka. The real cause of this fire has to be known, and I think we shall give them time so that investigations can continue, so that we can know the real cause of the fire towards the end. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga akiuga thirikari yake nĩ kwambĩka mũtaratara wa gũthũrima ũkinyanĩru wa mathukuru ma gũkomwo kaunti-inĩ ya Nyeri nĩguo kuona kana nĩ makinyanĩire ikĩro iria ciendekithĩtio. Na nĩtwaria na regional director twarekanĩra thĩinĩ wa ciumia igĩrĩ thukuru citũ ciothe iria cia boarding nĩ igũthiĩ gũthuthurio nĩgetha cioneke ũrĩa cikaire, na ĩrĩa angĩkorwo ĩrĩ na gathĩna ĩrorwo na ĩteithĩrĩrio nĩgetha yagĩrĩre. Iguru ria mau nĩndera public health akwa nao nĩ magũthiũrũrũka thukuru icio magĩciroraga nĩgetha tũtigĩrĩre tondũ kũrĩ mawatho maheane thukuru ciothe cia gũkomwo nĩ irĩ na mawatho mau na nĩ irarũmĩrĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo.